Andũ arĩa mahũthagĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena wa Meru matigirwo magĩthĩnĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa mĩhang'o ya ũkui gũtharario nĩ ene ngari cia ũkui arĩa matabanirie mũrũrũngano taũni-inĩ ya Meru. Ene ngari ici iria nĩ cia matatũ na tegithi nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ya Meru makiuga nĩ maranyamario ni maafitha kuma thirikari-inĩ ĩno. Hatujafanya lolote lile lingefanya askari wapige tiangas, lakini tumefanya demonstration ambayo kila mtu amesikia kilio yetu. Kurerikana ndũgamano ĩno yumanĩte na njũkanĩrĩro thĩinĩ wa sako ya Menya kumana na ũhũthĩri mũru wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa mũcemanio wao wa o mwaka hamwe na gũtĩrĩrio kwa ithurano ciao. Ni kushukuru madereva wote wa Meru County na wenye gari wale walijitokesha na tukamdemonstrate kilio yetu, na imefika kwa wale wanajua kufuatilia na kutupea haki, na tumehakikishwa by next week haki yetu itaangaliwa. Mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya Menya Paul Arachi nĩ ahinyĩrĩirie arũrũngani gũtwara mateta mao no ti gũkuruhania maũndũ mao kĩũmbe, gũkũ akĩũria thirikari kũgitĩra sako iria irũmĩrĩire watho. Haya yote hatufanyi sababu ya kibinafsi ama kufanya sababu ya wewe binafsi ama kukiwa na interest yoyote. Interest yetu tu ni kuomba serikali yetu kuu na maserikali yetu ya Ulaya ya kaunti yatuweke nguvu na yazingatie sana kulinda sako ama biashara yetu ya matatu wale wanafanya kuambatana na sheria. Mũmbunge wa Imenti ya Rũgongo Rahim Daud nĩ aingĩrĩire ndeto ĩno arĩ na matanya ma gũtuithania ndũgamano ĩno na kũnina mũrũrũngano ũyũ. Ngeomba kama ni group yote mbili zikutane, kama ni wanataka kukutana na governor wakutane, wamalize hiyo mambo ya mzozo. Hatutaki vita ya matatu hapa town. Watakuwa na mkutano na governor Alhamisi hiyo ingine, so nimewaambia wavunje hiyo mgomo ya leo.